Bwana Yesu asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Nitugukena muno ni undu wa Ngai gutuhe muthenya uyu wa umuthi na gututeithia tugakorwo twi nyumba-ini yake. Na nitukwanjiriria service itu ya muthenya wa umuthi na kuina rwimbo njikaraga njuthiririe thumbi. Tuine na gikeno. Nie mwene ni njui mehia makwa na uhitia wakwa unjikaraga mbere o hingo ciothe. Tha na gukirirwo ciumaga kwi Mwathani Ngai witu ni undu ithue ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thina wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoiburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni tukwagirire twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatete moimite moko make na kumugosha muno ota uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuĩ inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai. Tuikare thi tuge uguo. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturua ta mburi ciurite turumireire muno maundu ma ngoro ona merirĩria macio twiritie maathani maku matheru tutiĩkĩte maundu maria twagereirwo ni gwika na ni twĩkĩte maria twagereirwo ni gwika na ngoro ciitũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tuiguĩre tha ithuĩ ehia nyamariku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ucokie kũrĩ we
o ta uria weririe andu na mohoro acio tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu ture tukurumirire turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũre rigocagwo. Amen. Nikiwa wahile tugata cia Kenya na wathani nigetha imenyithie na cirĩ andũ ake arĩa marĩte ati no kũrũmĩrĩria maũndũ nĩhere ũguo kũgerera na kũgeria maũndũ marĩa mayaga na ma ingĩra mĩtĩkĩrio wake wĩra mũtheri matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio tũmũreithia tũmekũhere na ma na tũhero wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa tũgwĩkaga mamũkenie ningĩ atũmenyithie ithuĩ matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha matukũ maitũ mathira ona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthi na mbere na mahoya. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, waki waku ũke o ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũrairwo mũcitũ Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Wĩna jubilate kana wĩna ĩrĩkũ? The jubilate dio ĩrĩa ĩkoragwo arĩ Thaburi 100. Wĩnayo? Are you ready for it? Jubilate na kĩratini nĩ kuuga gĩkeno, gĩkeno gũkenerũrũka. Rekei tũkenerũrũkĩre mũthenya ũyũ, tũkenerũrũkĩre Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya mwerũ wa kumia na wa kumugoca na ithomo ritũ rĩroima gũcokereria Maathani chapter 1 verse 1 nginya 8. Gũcokereria Maathani chapter 1 verse 1 nginya 8. Ũhoro ũyũ nĩguo Musa aririe akĩhe Isiraeli othe me werũ-inĩ mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani o kũu Arafa kũringana na Sufi gatagatĩ ga Parani na Tofeli na Laban na Hazerothu na Dizahabu na rĩrĩ kuma Horebu nginya Kadesh Barinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seuri nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11 na gũgĩkinya atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo o mũthenya wa mbere waguo Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli
agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũũra Sihoni, mũthamaki wa Amori, ũrĩa watũũraga Heshbon, ona Ogu, mũthamaki wa Bashani, ũrĩa watũire Asitarothu, o kũu Edireiri, nĩguo agĩtĩkire kũheanĩra ũhoro wa thayũ ũyũ, kũheanĩra ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi, mũrĩmo ũcio wa Jordan, akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horeb, akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu, mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo nĩkuo Araba, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akanani, ona kũu Lebanoni, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene, naruo nĩruo Farati. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire akĩĩra maithe manyu atĩ nĩakaũhe Iburahĩmu na Isaka na Jakubu o ene, ona njiaro ciao iria igoka thutha wao. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you Rosemary, nĩ watũthomera kiugo kĩu wega na njĩra tũkũigua wega. Na rĩu nĩ ngũmũria tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu goca Jehova Ngai wa igũrũ. Rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Jehova
Mwathani agocwo. Muriega kanitha rucini rwa muthi. Ithomo ritu ria keri rirutitwo kuma Mathayo 25 kwambiriria kamuhari ka 31 nginya mwisho. Mathayo 25 kwambiriria muhari wa 31. Na riria muru wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hindi iyo ni agaikara giti-ini giake gia uthamaki kina riri, na ndorere ciothe ni ikonganio mbere yake, nake ni agaciamurania o ta uria muriithi amuranagia ng'ondu na mburi. Aige ng'ondu mwena wake wa urio, no mburi acige mwena wake wa umotho. Hindi iyo muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri, ukani inyue murathimitwo ni awa, watai igai ria uthamaki uria mwathondekeirwo gwata riria thi yombirwo. Nigukorwo ndari muhutu na mukihe irio, ndari munyotu na mukihe gia kunywa, ndari mugendi na mukindariria kwanyu, ndari njaga na mukihe gia kwihumba, ndari murwaru na mugiuka kundora, ndari korokoro-ini na mugiuka kuri nie. Hindi iyo aria athingu nimakamucokeria mamurie atiri, Mwathani, niri twakuonire wi muhutu tugikuhe irio, kana wi munyotu tugikuhe gia kunywa? Ningi niri twakuonire wi mugendi tugikurariria gwitu, kana wi njaga tugikuhe gia kwihumba? Na riri na niri twakuonire wi murwaru kana wi korokoro-ini na tugiuka kuri we? Nake muthamaki ni agacokia amere, ngumwira atiri nama, o ta uria mwekire umwe wa ariu a awa, ona aria anyinyi muno maundu macio, uguo ni nie mwekire. Hindi iyo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri, umai kuri nie inyue mugwatitwo ni kirumi, muthie mwaki-ini utahorekaga uria uthondekeirwo mucukani na araika ake. Nigukorwo ndari muhutu na mutihe irio, ndari munyotu na mutihe gia kunywa, ndari mugendi na mutiandaririirie kwanyu, ndari njaga na mutihe gia kwihumba, ndari murwaru na ndari korokoro-ini na mutiokire kundora. Hindi iyo ao nao ni magacokia mamurie atiri, Mwathani, niri twakuonire wi muhutu kana wi munyotu kana wi mugendi kana wi njaga kana wi murwaru kana wi korokoro-ini na tutigutungatire? Hindi iyo ni agacokia amere, ngumwira atiri nama, o ta uria mutekire umwe wa acio anyinyi muno maundu macio, uguo ni nie mutekire. Nao andu acio ni magathie kuria kuherithanagio tene na tene, na riri aria athingu ni magatonya muoyo-ini wa tene na tene. Ici nicio ciugo cia Mwathani. Thank you Jennifer, nigututhomera wega. Tuingirire murango uria o mundu agiuka nyumba-ini ya ithe na njira itiganite na tumite kundu gutiganite. Tukuanitie maundu maingi, twira andu marwarite, hamwe itu tuhingiirwo biashara nginya tukahingirwo nyumba citu. Twina ciana ituremete na ingi iraigua. Tukite nyumba yawa twina gikeno, tukite nyumba yawa twina maundu tukuite. No riri tukire tondu ni twitikitie ati twaingira guku ni tukuona kihonia. Anikio ni ngumuria Kristiano, murugame na iguru turoe mutharaba wa Kristo, tunyitanire na Kristiano na tuge maundu maria twitikitie thiini wa witikio wa atumo. Nituge yu ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe muthi wa iguru na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe Mwathani witu, waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe.
nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. On page 42. Ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa itatũ wa EPIPHANY. Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga hingo ciothe, tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa twagĩte hinya, na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩo ũtũteithie na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe ona mabata-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ tũkũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũkĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka gũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku ithuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ĩyo ĩngĩ nayo ĩrũmĩrĩire nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie tũgakinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩte wega na kahinda gaka. Nĩ ngwenda kũ-invite andũ a praise and worship mũke mũtũtware mbere ya Ngai. Na ithuĩ a Kristiano o mũndũ ere ngoro yake. Ũkai nĩ inyuĩ ndĩhete time arĩa maratũtwara praise and worship, atĩ ũrĩa wĩingĩrire mũrango ũrĩa tiguo kuma, marĩa megũkũritũhĩire ũkũmatiga gũkũ. Koguo tũinĩre Ngai tũkenete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haya, reke ituhure roho nĩgetha tũgoce Mwathani. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewe magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa to know them by their fruits.
Hindi Jesu acerire muteini akega macia muthi umwe Jesu nia cene mu ndwari na ndari na macia hihiwe nicio arire Ngai maciaro thi kana hihiwe ni ukiritwo ni mukuyu thomaisa na ithano yothe. Mwathani atwira atiriri, you will be able to know them by their. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni muri mamenyaga na undu wa maciaro maki mao na noguo Mwathani atwira tondu riri na ngana maciaro maki, you will be able to know by them by the fruit. So how wathitabe kauga atiri no nguyu igituagwo migumo-ini kana maciaro maria me maki me maguo. Na nigetha tukihote guciarira Black Camp no nginya tuciarire Mwathani ki maciaro, to nikio gwa atiri you will know them by their fruits. Na ni undu ucio nikio Jesu onori ori athanire inene muno ri augire atiri athanire iguru inene akiuga atiriri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yo na gwiciria gwaku wothe na uge waku wothe na hinya waku wothe, ningi wende mundu wa. And the practical Christian living ino Jesu aragio horo wayo ri niguo acoka kumera atiriri ndari murwaru mutiokire gwika atia ndari jera ndari na kire ndari mutingiarire no mutiekire maundu macio maria mahutagia ngoro yake ya Ngai. Ni undu ucio endu wakwa thiini wa Mwathani ri nikio Jesu ameraga atiri mweka andu acio list acio matangihota kumucokeria ngatho ri ni nie mwekeire maundu mariku hindi watungatire andu acio ri ni nie wekire atia wadungateire tondu moragia ni ri twakwanire we muhotu na utia kwa irio cia kuria. Jesu aikimera ni andu acio na endu akwa thiini wa Mwathani mahinda mangi yatwita for practical Christian living ya umuthenya ri do those things that touches the heart of God by ministering kuri andu aria mabataire tondu niguo kanitha wa mbere wetitwo, which was meeting the needs of each other. Matumaga magacemania na andu othe makeigua ati kwina utungatora mundu na mundu ki uri ungi. Ni undu ucio endu wakwa thiini wa Mwathani ri Ngai aragitwita to a call to wake up from our probably individualism na kuigania na maundu tumenye no to extend guoko gwa tungata kuri ki mundu ucio ngi tondu weka uguo ni Ngai ureka atia uratungatira. And as because we are still breaking camp and we need to advance, na no nginyagia andu matake practical steps in their faith nigetha mambiririe gwika tundu gwika maundu macio. Rimwe kwi mundu utahota ku extend guoko kuo gwake ona kwi neighbor kana andu aria angi makaremwo ni gwika uguo. Kuri andu amwe probably ona generosity ethina muno ona gukurugira ngima kuhe he witu kangi mwetagwo ndaruga to wathi gwake gutiri kindu kwarugagwo wakoretagwo agikirwo etagwo ndaruga wa ndaruga niguo gicia ndikiui hand of generosity imwe gitagwo wa ndaruga tondu womire nginya ku extend goko uguo na no ura mundu omana na nyitia maundu no guo nake athia agikuaga. You live because of giving others, no ta roi ruria rufurwaga rwa ati roi rungiigera mai rutwikaga dead sea na andu amwe ku extend guoko mai thina kurio riu ni undu ucio we die slowly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wendu wakwa thiini wa Mwathani ri kigo kia Ngai gakiuga atiriri James chapter 1 and verse 22, do not be mere asifiwe ati tigai gutwika akuigua kigo kia Ngai no ikagai kigo kiriku. Practice that word of God even in your personal life. This word is powerful. Turatuinaga kiugo gya kunga igetso raga na hinya aenekyo getsokora nawe eke na idwe twavyo roro kerio onedo sito shango nawe ete dokyugokya nawe egega sume ya iwoka
asifiwe. Kiugo gĩaku Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na hi, kiugo kĩa Ngai no kĩarie in your situation. The word of God can speak in your situation this morning. The word of God can speak in that position you are today. No gĩkũrute hau, no advance. When you hear the word of God, when you practice the word of God, it can lift you up, dear my sister. It can lift you up. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. May we not become hearers, but always people who listen, hear the word and put it into action, will be able to advance. That burden in your life will be lowered away. That situation will be behind you when you practice the word of God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. kana gugweterera thank you nigutuheiro cia kanyumba-ini yaku twaruta nigetha itungate na cikire kigongona giki gia kurugari na undu waku wa wira waku ndukana hotomeka no nyihe na riu mwathani tondu andu aku ni matamburukia guoko nae mwathani matamburukirie guoko
na monage gikeno makiheana ũtungata-inĩ waku. Nacio icio ciamũre no citherie no citumĩra-inĩ waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Confirmation classes no idadi na registration through evangelist Julius. That union those who are interested to be enrolled to see Margaret for the same. Cell number 2, Meusema Yumudi to the Kikuyu Service, the hall number 1, that is cell number 2. Cell number 1, fellowship Yakanagua, Taliban Yao, Yakowa standing at the Maraba. Mwelilo kweka tukume torete roa masera makusera kwa mishige kukumaberia mwelilo wa kwetu wa tari yegako mwelilo kwele na keda na nyati iko na nekekere na makiria madama kia huku uka na kuruga minorosho todo nioma kile host ekadia daina huku na mageda ili clarification mwoneka koro na ni marele dista korosho de mena kuna ni moi shoginesel and department leaders nitoa shabani alama kwa kurangia sel na dua department mwelilo kwele na keda ne jume no prolete da iglesia roshile toratwa meleta ko semania niga kia kitana tumene tuinako as we progress on with the year 2022 no mwelilo kweta tuyo negako udi marodio okay yodi na proma equipo. The other announcement is that the county government of Jamhuri Ishako the opening of hospital to normalcy. We would like to notify you and the general public that the concept of 4 hospital is fully operational, offering preventive and curative service, including inpatient service, dental theater, and special equipment. Niudu wa motungata macio mange mundu gikibatara orosho akihote guteithika rugamai tukera tukirikiririe mwathe toco kiriaga ngutre githomo kiega washa jamuna mambo maito tuteithie kumaruni na iguru mwathani na nigetha kuria twiko tukwamite na tukatimara in our spiritual journey as we break camp we advance tondũ andũ acio nĩgũtũra matũrĩte o hau no nĩwagĩkora twĩna na tũkamenyera o kũmenyera mũno na tũkaga kũgĩa na hinya ũngĩ mwerũ wa gũthiĩ na mbere rĩu kĩoya andũ aku ingĩ nĩ twambĩrĩria may you bring newness in their lives kũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ ngoma mwathani mahatũre kũrĩa gĩkeno kĩrumĩtwo nĩ caitani ũtũcokerie so that you shall be able to rejoice in your presence na tukiadvance motungata-inĩ maitũ na twaitĩrĩria moko-inĩ maku tũgerie tũyũtarie ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete igũrũ mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai mũmwe kĩa Ngai o mũtheru kĩiyũkanie hamwe na inyuĩ kuma na igũrũ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ nĩ ũhoro mwega na ranagia mwena nawe tu turera Jesu tandiko na gampoa nawe tu
honor him, all ladies are requested to remain briefly after the service. All ladies, atumia othe kana ladies. Rwimbo rwa mwisho tuheo. Projecta-inĩ ndatũraga thĩ ĩno mũgĩe na kinya kĩega hũra-inĩ kũrĩ Jesũ.